Arĩmi arĩa mombĩkaga njara tĩri-inĩ magetungumania makĩbanda na kũbarĩria mĩmera yao o nginya ĩkaigana rĩu nĩ morĩtio matikareke kĩo gĩkĩ kĩthiĩ na rũbubo makĩgwa mũtego-inĩ wa maburũka amu thirikari nĩ yũkĩte na kĩbonia gĩa kũmoria maigage maketha mao makũmbĩ-inĩ ma thirikari. Jambo ya warehousing receipt na kujenga vifaa ambavyo vinaweza kuhifadhi chakula itakuwa ya manufaa sana kwa wakulima. Kwa muda mrefu sana wameathirika na huu upotevu wa mali yao kwa sababu ya aidha kununuliwa kwa bei ya chini ama kwa chakula kuharibika ama sababu moja ama nyingine. Arĩa marũgamĩrĩire mũbango ũyũ wa thirikari maugĩte maketha ma mũrĩmi maigwo makũmbĩ-inĩ ma thirikari kana thitoo-inĩ marĩteithagĩrĩria mũrĩmi kũbota kweterera o nginya thoko ya maketha yambatĩre ĩmabe baida. I would request farmers to first and foremost ensure that they harvest at the right time, and then they don't sell their prices, their food, their commodity at throwaway prices. Because the main advantage of taking your produce to a warehouse, to a certified warehouse, is that your food is going to be stored in a safe place professionally, and you can be able to sell when the prices go up. Thirikari yugĩte ibinda-inĩ rĩrĩ makũmbĩ kana thitoo iria irĩ kuo cia thirikari nĩcio ikwamba kũbũthĩka amu ĩrĩ na mũbango wa kuongerera thitoo ici nĩguo ikorwo o thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge. Kila sub county tuko na warehouse, na hii warehouse itakuwa ya serikali, kuna zingine zitakuwa za watu kibinafsi ambao watakuwa wanafanya hiyo kazi kuona ya kwamba tumesaidia wakulima wetu. Thirikari yugĩte mũrĩmi arĩkia kũiga maketha make thitoo-inĩ ya thirikari ndakathĩnĩke rĩngĩ amu thitoo ici nĩ cigĩirwo insurance ũũ atĩ maketha ma mũrĩmi mangĩtũngwo nĩ mũtino ta wa mwaki nĩ ekũrĩhwo nĩ thirikari. Pia tutaweza kuwasaidia kwa kuweka riba ambayo itaweza kama chakula ama kikiharibika ama kikiweza kuibiwa ama kukiwa na jambo lolote, kutakuwa na insurance ambayo itaweza kuangalia hiyo hali ili mkulima aweze kushikiliwa kwa vizuri sana. Thitoo-inĩ icio ũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ wĩkĩrĩtwo nĩguo gũtigĩrĩra maketha nĩ maikara ibinda iraya matekũthũka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.